Ũũ nĩguo kũrahanaga mũciĩ-inĩ wa ciana wa St Teresa mwena wa Naivasha, mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ Innocent Kĩmbuga, maratigirwo matarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga kũũhinga. Kabuga augĩte mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩ ĩthararĩtie motungata marĩa maheanaga mũciĩ-inĩ ũyũ. Security fence nĩ ngũithie, tũtingĩ assure security yao, koguo thaa ici me mũciĩ, na thaa ici me mũciĩ tũtingĩhota, tũtingĩikara na thayũ tondũ tũtiũĩ nĩkĩ marekwo na kũu kana me safe, tondũ nĩkuo tũmarutaga, twambe tũma rehabilitate mambe macoke wega nĩguo tũmacokie community-inĩ. Koguo thaa ici kĩeha gitũ kĩnene nĩ ciana icio ci kũu nja, no twende cicoke haha tũcirore ũrĩa tũciroraga. Ihinda-inĩ o rĩu macini cia mamirioni ma mbeca nĩ irathũkangirio nĩ mũiyũro ũyũ. Clinic ĩcoke nĩguo ĩhote gũteithia community ĩno ya haha, tondũ community ndĩrĩ thibitarĩ ĩngĩ, thibitarĩ ĩno nĩ haha, kuma haha mathiaga nginya Naivasha, koguo thibitarĩ ĩno nĩ njega nao. Rĩu nĩ makaire mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jane Kĩhara kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũcokereria motungata mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.